tukitio no ena thina wa meciiria na turathi na mbere gutaririo uria tugota gukorwo tugiteithĩrĩria mũndũ ũcio no ndagĩtarĩ ahinyĩrĩria mũno makiria ni support iria mũndũ ũcio ekuheo thĩinĩ wa thabarĩ yake ya gukorwo akimanage mũrimũ ũcio na no egũthi na mbere na gũtũtaũra maũndũ matiganĩte no twĩna mũhotani witũ wa ciringi 300 ũgwĩtwo Daniel Muturi na nĩ kũgerera 5703131 agakorwo akĩhotanĩra ciringi 300 na tukĩrĩ nake thimũ-inĩ na nĩ wega ndĩkĩmũnengeria cekeri ciake rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩikare mũhotani Mr. Muturi. Yes. We mwega? Nĩ kwega biũ. Warahuka wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Ngũriba. Ngũriba? Iyo nĩ kaunti ĩrĩkũ ndirikania? Nĩ kaunti ĩkoragwo ĩhakaine na Machakos na Murang'a. Aha. Kũu nĩkĩ wĩkaga? Niĩ ndĩroraga ngari. Aha. Tukagũra ngari ici ikoragwo ciĩ ngũthe tugathondeka tukendia. No ta makanika ũguo. Na rĩu ũgakĩgeria mũnyaka wa kũrĩa mwena wa Jaza. Ma nĩ ndindaga ngĩgeria. Na rĩrĩa ciringi 300 iria wehotanĩra? Ngai baba ũĩ, thank you. Nĩ ciakuma ndĩ ĩno ya ũmũthĩ? Nĩguo. Ngai thank you mũno. Mandũraga ngeragia. Waku nĩ wakĩa? Wama nĩ wakĩa tondũ ona rĩu mũtumia wakwa atindaga akiuga nĩ mbeca ndĩrate no rĩu Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ngũmwĩra nĩ ndahota ona ngwamba kũmũikĩria tĩri. Mũgaĩre we mũthuri mwega. Thank you mũno mama. Thank you mũno Muturi na ũgĩe na mũthenya mwega. Thank you mũno. Asante. Ucio ni mundu gwitwo Muturi no akigwa ciake ni ahitukire nacio ciringi 300 mekugayana na mutumia wake we kugayana na ugeria munyaka waku nigetha gugikunegeria cekeri icio kahinda gatakiri kuraihu na ithu tukaithi na mbere na ukorwo tugikiraniria na an uhoro wigie uhuthiri wa njohi muno makiria wita murimu wa meciiria antigo red flags iria tuonire ri symptoms ingi kana dalili ehe mwire he uria we behavior rĩrĩa mũndũ mũrwaru mũrimũ wa kũhũthĩra njohi. Nĩ kũrĩ symptoms iria ngũgwetete rĩa mbere. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ symptoms cingĩgĩũka nĩ ũndũ rĩrĩa rĩngĩ ena mũrimũ ũngĩ ta depression. Na rĩngĩ nĩ wega kũgweta symptoms cia depression. Ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ areheria kuma kũrĩ andũ, kwĩ isolate, gwĩthitũkania kuma kũrĩ andũ. Ũgakora rĩngĩ nĩ araremwo nĩ gũkoma kana nĩ arakoma mũno. Hau hakwĩyeheria rĩ, generally andũ makoragwo maiciare me andũ arĩa metagwo introverts. Yes. Andũ arĩa matiendia matietukani na andũ ũguo. Koguo ũyũ wa kwĩyeherania wa depression rĩ, ũngĩmenya atĩ ũngĩtigithũkania atĩa na character ya mũndũ. Rĩu ucio no ũndũ ũmwe kuri andũ makoragwo kuri andũ iyo ni character yao no ni uramenya atiriri mundu ukuringana na uria ndimwiri ni eigage wiki no ti murwaru ucio ni mumbire wake niguo na hari o mundu kuona mundu ni eigage wiki no he maundu mangi tiga kweheria ri he tundu tungi ndirona ringi ndarakoma kana ringi ni arakoma muno ringi ndararia kana rĩngĩ nĩ araria mũno rĩngĩ mũndũ ũyũ ndarathiĩ wĩra kana ndararuta wĩra wake mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ erekereirie nginya ndarahota kwĩrekereria in terms of nginya physical rĩngĩ ndarahota nginya gwĩthamba hingo rĩngĩ wamũria ũkona nĩ ara struggle ũgakorwo gwĩka kaũndũ ona kanini nĩ ara struggle kana akanoga fatigue nona na gukorwo akĩigua guilty almost all the time gukorwo agĩcokera muno na gukorwo agĩciria maũndũ moru gukorwo unworthy ndarona bata ena bata kwĩyagira bata kuigua unworthiness gukorwo rĩngĩ nginya nĩ areciria meciria ma gĩkuũ kana rĩngĩ nginya nĩ araigua suicidal kuigua ni no ndirute muoyo nona macio ni maundu mamwe maria depression ĩrehaga na rĩmwe mũndũ rĩrĩa ena alcohol use disorder ni akoragwo na meciria ta macio maingĩ koguo nĩ wega gũthikĩrĩria nginya ũrĩa mũndũ araria
nona mũrimũ ũrĩa ũngĩ rĩngĩ symptoms iria mũno rĩngĩ igucanagia nĩ anxiety. Ugakora rĩngĩ nĩ araigua ngoro nĩ ĩrahũra, gũthigina, agakorwo na akĩigua rugarĩ kana akĩigua heho, gũkorwo ena guoya, gũkorwo ena meciiria maingĩ, over worrying, overthinking, ũguo. Rĩu anxiety nayo nĩ yũkaga ũguo, kũrĩ andũ manyitagwo nĩ maũndũ twĩtaga panic attacks. Na nĩ manyitanaga na maũndũ macio ma anxiety, harĩa ũraigua mũndũ nginya nĩ araremwo nĩ kũhihia, nginya mũkona ta ena mũrimũ wa ngoro kana nĩ attack yumanĩte na meciiria na nĩ anxiety. Koguo rĩrĩa mũndũ aranyua njohi ena mũrimũ ũcio wa alcohol use disorder, icio nĩ symptoms imwe iria rĩu mũndũ onaga ikĩgucĩrĩria mĩrimũ ĩyo ya anxiety na depression. Na kũrĩ andũ ningĩ mathiaga nginya makagĩa dementia. Kũriganĩrwo. Nĩ tondũ nĩ ũrona mũrimũ ũyũ ũrahutania na tombo, na nĩ ũragaga nginya cells cia tombo. Ugakora rĩngĩ nĩ ũndũ mũndũ nĩ anyuĩte mũno na mũrimũ ũyũ nĩ ũmũgiĩte ihinda iraihu, tombo nĩ ũnyihaga tondũ brain cells nĩ ikuire, uga-shrink. Ũkanji kũriganĩrwo. Rĩu functions, tondũ maita maingĩ rĩrĩa mũrimũ ũyũ affectaga tugaga the front part of the brain, na nĩyo ĩkoragwo na nginya ũhoro wa gũkorwo na judgment, gũkorwo ũkĩmenya no njĩke ũũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩka ũũ. Rĩu ũgakora tombo nĩguo ũtũteithagia gwĩka maũndũ mothe. Koguo rĩrĩa wanyiha rĩ, wa shrink rĩ, kwĩ maũndũ matuĩkaga affected. Nona rĩngĩ ũkona mũndũ ũcio ũngĩmũne, ta rĩu nĩ ndaigua he mũndũ warĩa 300,000, ũmũne 300,000 na mũndũ ũngĩ wa rika rĩake, na ũyũ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo, mũndũ ũngĩ wa rika rĩake ũmũne 300,000, andũ acio megũcihũthĩra maũndũ merĩ matiganĩte, tondũ tombo woyũ rĩ, nĩ ũronania nĩ wekire atĩa, nĩ affectĩtwo. Na nĩkĩo wonaga andũ makĩona rĩmwe tarĩ andũ gwĩtua atĩ tũramũneire 100,000 na ndagĩrĩha school fees, no nĩ meciiria, tombo nĩ watuĩkire affected. Koguo no ũrĩa mũndũ ũyũ areciria rĩ, ndareciria ta andũ a rika rĩake. Yani ũngĩiga andũ erĩ a rika rĩmwe hau, ona tũngĩka scan ya brain, wahota gũkora mũndũ ũyũ wĩna alcohol use disorder for a long time, tombo wake nĩ wanyihire. Koguo kũrĩ andũ matagĩrĩirwo, depending na level ya mũndũ arĩ akinyĩte, na nĩkĩo arĩ wega gũteithĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ. Kũringana na harĩa mũndũ akinyĩte rĩ, kũrĩ andũ matagĩrĩirwo gũtigwo rĩmwe, tondũ nĩ magĩaga na withdrawal symptoms. Yani tondũ matiga kũnyua, rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ arainaina, rĩngĩ nĩ anjia kuona maũndũ ataronaga. Na mũndũ akinyĩte level haritũhaga mũno gũtiga, tondũ wa ndariri icio cia weheria o rĩmwe. No rĩu rĩ, mũndũ ena ndagĩtarĩ rĩ, no amũteithĩrĩrie. Nĩ kũrĩ ndawa kũrĩ andũ mathiaga na makarigitwo na makahota gũtiga njohi kahora. Nĩnjũ tũtiraria ũhoro wa gambling, no he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, addiction ya gambling nĩ mũrimũ wa meciiria kana onaguo nĩ mũrimũ wa meciiria, na angĩteithĩka atĩa tondũ nĩ ara struggle. Ona gambling nĩ mũrimũ wa meciiria, nĩ tũkoragwo nĩ addiction, nĩ tũkoragwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩhutagia meciiria twĩmĩtaga ya addiction. Gambling, pornography, maũndũ macio mothe nĩ marehaga addiction. Na o ta ũrĩa njohi ĩrehaga addiction. Na ũrĩa angĩteithĩka rĩ, tondũ o mũndũ akoragwo na maũndũ make matiganĩte, na nĩkĩo angĩona mũrigitani nĩ akũhota kũmwĩra haha nĩho ndambirie na haha nĩho ndĩ, eco assessments na hote gũteithĩka. Koguo ingĩmũ encourage one mũrigitani.
Alright, thank you muno. Nĩ njũĩ hihi no nĩ ũndũ wa mũndũ wa maũndũ matiganĩte hihi no gũtehe namba yaku nĩgetha na nĩ njũĩ nĩ tũrĩkĩgĩa na gĩikaro kĩngĩ ngwĩciria nĩ ũhoro tũkwenda tũtaũrĩrwo ũmũthĩ woka tũgataka ũyũ ningĩ rũciũ tũgakorwo tũkĩndia ũyũ no nĩ ngatho mũno nĩ kũgayana ũgĩ ũcio na ithuĩ nĩguo no tũhe namba yaku. Okay, namba yakwa nĩ 0722 310 270. Icokera rĩngĩ 0722 310 270. Mũndũ kwenda kũgeithia kana wĩ sawa? Nĩ ndamũgeithia inyuothe arĩa mũnjũĩ. Nĩguo mũgeithĩke kĩjumla. Mũgeithĩke kĩjumla. Nĩguo. Thank you mũno makĩria na ũkĩgĩa na mũthenya mwega na ũrathimwo gĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ mwega. Ona inyuĩ nĩ mũraruta wĩra mwega tondũ andũ nĩ mara need information na rĩrĩa mwathomithia andũ nĩ mahotaga kũmenya kũrĩa mũndũ kũhota kũgarũrũka handũ. Asante sana. Mũreri wa Kameme TV nĩ wakĩigua mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũngĩhota gũkĩhutia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakĩigua tuguo Anne akiuga nĩ kũrĩ na addiction mĩthemba mĩingĩ na ũgĩkĩenda ũteithio no ũkorwo ũgĩkinyanĩra nake kana ona ũthiĩ hau thĩinĩ wa thibitarĩ yaku mũrigitani egũtwĩra kuma hau rĩ ũgũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩrĩkũ. Na ririkana ndĩrakorwo ngĩtuga mũturi na ciringi 300 mũhotani witũ wa gatatũ no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio onawe tondũ ngĩingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku paybill ya 570 31 ĩyo nĩyo gwĩkĩra account-inĩ mwĩkĩre kiugo jaza wĩkĩra ciringi ciaku 99 na nĩgwĩkĩra ciringi 300 570 31 account-inĩ kiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 na nĩngũnengeria ciringi 300 na ngũkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkũnyitanĩra na Dorcas. Dorcas nĩ akoretwo agĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ gwa kahinda karaya, nĩ akoretwo akiura thĩinĩ wa mwĩrĩ wake akarigitwo kakwagira na akona mũrimũ wa fibroids na thutha mũtheri nĩ ũndũ wa ndawa iria akoretwo akinyua cia kũrigita mũrimũ ũcio tondũ arigitagwo mũrimũ ũrĩa ũtarĩ ho ũkamũrehera thĩna wa higo cia